None mwadakaria muno. Yes. I am so annoyed. Yes. Asa. Mimi niĩ no ndĩndetere. Wĩtetere. Niĩ ndĩtetere, niĩ ndĩta mũndũ kĩũmbe ta wa Njikũ. Omanya no njuge kiugo haha gĩkĩke. Asa ndũkauge. Asa. No na rĩrĩ nĩ gathemba wa thũkia. Niona nyuma sawa mwena ũrĩa. Niĩ ndaigua kaũndũ. Niĩ ndagĩkena. Hau ndena mahĩtia. Asa. We nĩkĩ gĩa gũkenia hau hatiuma nginya ũndũ wa gũtheka. Asa no na nĩguo ngũiguĩrĩire tha na nĩngugĩte nĩnguga ũrĩa wĩna stress. Ehe. Ndamũiguĩra tha. Niĩ ngirĩte haha tondũ ndĩrenda kwa niĩ ti kwenda nĩ gĩti. Gĩeka atĩa? Kĩagamba. Asa. Niĩ no nginya njuge ũhoro ũcio tondũ that is attacking me personally. Niĩ gwĩciria mũnene nĩ arabatara gũtũrehera ite ingĩ. Igĩte stop fooling listeners. Gĩkwaria ma. Truthful woman. Truthful woman. Rĩu nĩ ndĩratigirwo. Makiria truthful man. Niĩ ndagĩtarĩ acokia kĩũria arĩa. Atĩ mũndũ ona no agĩe tũmahatha. Yes. Twathiĩ commercial break kwarengwo rĩ. Nĩgetha tweterere mũtungatĩri rĩ. Amefanywa mahuoti na wasema kwa wasikilizaji wa wasalimie. Rĩu amũthikĩrĩrie nake rĩa kwanjia kũmũjoin. Kigo kiuga. Thank you. Asa. Aiga. Na ucio nĩ my doctor. Namona niĩ ona Ngai angenda niĩ ona no nyende tũmatha. Na nĩma nĩ ndaiga tene mũno. Na ona Jackie angĩũrio nĩ ndĩmwĩra Ngai Jackie Ngai agĩtwe tũmatha. Ũguo. Ndaiguĩra. Ndakĩigua. Ndakĩmwĩra nĩ ngũgĩbanga. Nĩ ndagĩtarĩ ndĩrera. We wĩ haha na niĩ ndirathiĩ ona confidentiality. My confidentiality ni ahũthĩra kũniata. Ndera ndagĩtarĩ aterere nĩ ngũgĩbanga reke tuone ũrĩa gũgũikara. Tondũ Ngai nĩ wa maũndũ maingĩ na nĩ wa tha nyingĩ. Tikuo tũrĩ tũtiuma hau. Ngai nĩ aroka tha ici nĩ tũrahunjĩria. Ndaiga nĩ ngwĩbanga. Ndagĩtarĩ anjĩra nĩ ũgũgĩbanga. Ndĩmwĩra niĩ ona Ngai ona nĩ ndũranjugaga haka meme-inĩ. Niĩ no nyende kũhikio nĩ mũthũngũ. Koguo nĩ Ngai ona ngĩhe mũthũngũ rĩ. Ũcio no tũtigũgĩikara mũno no gũgĩthiĩ. Tũgĩbange korwo no ngĩe tũmahatha. Ndamũri ndagĩtarĩ ona no ũthiĩ wethe kairĩtu na kahĩ. Anjĩra nĩ harĩ nginya ĩyo selective gender something. That one. Yes. A boy and a girl. It will be more expensive just a little bit. Ndaiga ona no njoe gũkũ nĩ kũrĩ sako. Kameme ona no ngĩongerera korwo itikũigana sako ĩkuongerere mbeca nĩgetha rĩu wathiĩ harĩa ũhote kũheo ka boy na ka girl. Ndotarĩrie kũu nĩ njugire. Werĩ nĩ ũndũ wa kũigua we na kĩũndũ kĩa kũnyanya rĩ na kũnjinũra rĩ waiga atĩ ndũranjeteragĩrĩra mũthũngũ atĩ handũ nyingĩre gũkũ Meru FM atĩ nĩ kũrĩ presenter kũu. Ndaigua nginya kũrĩra no anjĩra ũru mũno. Na nĩ tũrarehete andũ gũkũ no menye ĩyo nĩ serious. Nĩ wabati kwĩra Ngai sorry. Na Stacy atheka. Niĩ ona ndinatheka atĩ anga nĩ ũndũ wake kana kĩ. Niĩ nguaga atĩrĩrĩ ona mũthũngũ ũrĩa witũ wa gũkũ ũrĩa mũnene wa programming niĩ nĩ athiaga gũkũ Meru mũno. Ti wakugaga atĩenjia. Niĩ nĩ athiaga na nĩ ngũmuonete. Nĩ ndĩrarehagĩra andũ aya tũrarehete ha vitiligo. Umenye tofauti ya vitiligo, albino na mũthũngũ. No rĩu ũretua ta mũndũ ũtarĩ civilized. Wanjĩra atĩ as person. Pole basi. Mũthũngũ ũcio na Stacy agatheka akagwa na itĩ na nĩguo ndĩmũiguĩrĩire tha nĩ ũrĩa so stressed. Ciĩtagwo rĩrĩ. Sorry. Ndacoka ha mũhera no nĩ nguga nĩ woera Ngai itemi. Nĩngũkwĩra nĩ sorry na njĩre Ngai nĩ sorry no nĩ inyuĩ mwanyitana mahĩtia. Ndũkahena nĩ tondũ tũhinda rĩa Ngai. Na ithuothe nĩ tũiguire ũrĩa ugire. Nake makĩrire gakona ini ũguo. Nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ ũmenyerere kanua kau gaku karathi gakora. Very bad. You must apologize. Nĩ ndoya mwekio no rĩu ndĩra apologize nĩkĩ? Nĩ gũthaka na skin color ya mũndũ ũcio na nĩ ti mũthũngũ. Yeah. No ithe ti mwega. Dirarega, but there's a difference. Yeah. You know the skin condition and
the cup. Yes. Yeah. And apologize to God. Yes. The maker of the print. Ni ngija go fix. Okay, the God's heaven. Okay, heaven's gate. Wana ndoramenya ni ugukinya. Kana kwanja. Thakarire. You're not a good person. Not tondu Ngai angoka hana success. Ona ndikauga nĩ ndĩrathiĩ. No ngwĩre ũndũ ũmwe niĩ na nĩ ngũhayagĩra maũndũ mega. Nona mũthũngũ ũcio wĩriragĩria. Ngai no arĩkũhe. Wendaga mĩaka ĩrĩkũ? Tondũ no nginya ũgĩ-specify. Oya kwĩ mũthũngũ ũyũ no ũmwe. Angĩkũrekomendera. Hata unihook. Nĩ njũĩ ũmwe. Mwendo wa exhauster. Ndije gwethera o hĩndĩ.